Nego kinyago kwa garoya. Wonderful. Gawito murathime. KDM goko na Jeremy Damalis ni arugamirire muhurira iruhiru wega. Thank you so much. Muriega inyuothe. Fiu. Tukama nditagwo John Kamau kana yori mitumba. Sapraga mitumba itura riri ari muru. Na nyumite kuria mwana wa marumi kwa Henry wa Weru Karanja kwa university goko. Thank you yori. God bless you so much. Oh hau rugama yo hau. Bwana asifiwe. Katika ikono God is good. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo W Steve rĩtwa rĩa kũina na rĩa biacara njĩtagwo SK Timber ngoragwo ngĩndiri na mbaũ tumĩte Naikuru twĩna Maina na andũ angĩ tũkire nao ta Musawa Frere. Asanteni sana. Asante sana. God bless you. Sanitize. Oyo together as one. Indi iko gwara kwera ni ukuhutwo. Nekuru we. Nekuru. Ngai ni mwega. Indi ciothe. Indi ciothe. Ni njĩtagwo Kariuki kuma kambuni ya Together as One na wĩra witũ no kũheana marũni gũtirĩ ũndũ tũngĩtwo ũngĩkorwo wĩna gathĩna ka mbeca ndũrenda gakari nĩtuongagĩrĩra mũndũ ing'otore agakinyia ing'otore cia kũgũra gakari yatũrĩhaga kahora na nĩtwendagia mĩgũnda na kambuni ĩtagwo Comfort Homes. Ũcio nĩguo wĩra witũ koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you Together as One. Na matirĩ itherũ aya rugamo hau mũnene tondũ mũtirĩ aingĩ rugamo hau nguoni. Murega inyuothe. Ni njĩtagwo Sami Watos Motors na andũ arĩa mũtoi karuja koe marĩ kazi rĩu koguo nĩ wega mũmenyage ũhoro ũcio ndĩ gũkũ ndĩ mũciĩ na nĩkĩo ndĩ gũkũ kazi ni yaku riru ĩni tũkĩrĩ na thĩna te nginya kamburi ayo no way kamburi arauga no way haya na ihenya mũga Muriega ni njĩtagwo Mũnga harĩa nĩ haranagĩrwo Linus ni nyandĩkĩtwo nĩ mũthuri ũyũ kwendia ngari na bosi yakwa ngie harĩa ĩrutaga wĩra na Look Up TV na Mũthingi FM. Wonderful. Rĩu no wakĩruta wĩra wake gĩikarete mũtungatĩri. Thegio Muriega niĩ na niĩ njĩtagwo Jose Mũisiraeli ngoragwo gwa Gĩkũyũ TV. Gĩkũyũ TV. God bless you Jose Mũisiraeli. Aihenya andũ a Ngai. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe njĩtagwo Jose kana Jose wa Mĩrĩngĩti kuma na kũrĩa Gatũndũ South. Nĩ tũrũgamaga na mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria na raini ingĩ ngoragwo ndĩ mwena wa IT nyendagia computer, thimũ, indo cia mĩthemba ũcio nĩcio nyendagia Nairobi harĩa Biashara Street. Thank you. Ĩkatirĩrĩ ta mahauthi harĩa kuhĩrĩria Jose nĩngũkwĩra gĩtũmi. Thank you. Njoroge wa Gĩthĩnji. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe. Ni njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji ndĩ mũini wa nyĩmbo sorry ndĩ sawa ndariganĩrwo ndĩ mũtangathi kũrĩa kwa Inooro TV tũkaga rũcinĩ na Kamau wa Kang'ethe tukamũra mũrangathĩti na maũndũ maingĩ mega na Ngai amũrathime. Thank you. Njoroge wa Gĩthĩnji o hau rũgama yo hau. Muriega njĩtagwo Liz Muthoni wa Mbũgua na nyumĩte kambuni ya Murang'a itũra rĩa Kenyona Ward na nyendagia brand ĩtagwo Maitũ wa County Sabina wa Njĩrũ wa Chege. Thank you. Na Maitũ ndacenjagia tiguo ĩni Muriega Ngai niĩ na niĩ njĩtagwo Ikamba wa Mwangi ndutaga wĩra na Gũkena FM tũrutithanĩtie wĩra na Ngaruya mũno. Thengio nĩ kũmatha kĩrathimo na ithuĩ arĩa tũtarĩ na aciari tũgakĩmathĩra ho. God bless you. Amen. Thank you so much. Rũgama yo hau. Mwathani agocwo njĩtagwo Kamau wa Ndũng'ũ kana Munjus wa gas twendagia Nuru gas na Sigas na Ngai amũrathime mũno. Cio nĩ gĩtonga gitũ. Murega inyuothe. Ĩni biũ. Tagwo Mũcai wa Jaridi mũini na Karambũ wa gwitũ. Maitũ akĩgũrwo na ndonaga nĩ niĩ ndaringĩrĩirie baba. Ngĩmwĩra ũyũ nake ti mũru baba gũkuagĩre mũgatũ-inĩ cia caitani okagĩra kana hau Mũcaimo. Mwathani agocwo. Amen. Muriega niĩ njĩtagwo Nene na niĩ mũno ndirana ngari cia road shows andũ arĩa marenda iti mwĩ haha ngari cio na tucokeria andũ arĩa othe mokire ũthoni waku mũthenya wa Saturday ngatho nĩ mwekire wega mũno nĩ mwokire na wendo mũno na Ngai amũrathime. Ngũmũcokeria ngatho arĩa othe mwanyitĩrĩire Saturday tiga nĩ inyuĩ ma
mwenye ndongiagirire ngai wa mwa murathime na mikaga ni bata tari ya ngaruia ngai ucio gakamunyitirira amen ngai wa mwa murathime amen amen athuri Athuri waragia nere God is good all the time all the time niĩ nĩ njĩtagwo Kabũgua kuma thibitarĩ ĩtagwo Olive Herbal Clinic. Niĩ ndirĩ mũini na mũciĩ ũyũ ndĩrona nĩ aini atheri me gũkũ no ndirĩ mũini no handũ Karũiya rĩ mostly nĩ ngoragwo ho. Karũiya ũyũ nĩ mũthuri wa bata na ũrĩa watũmire ndĩmũmenye ndingĩmũrũnda thĩ ũguo no wega nĩ ekũinĩte haha to no mũini nikio ndĩkoragwo harĩa Karũiya rĩ ũguo Anita Alex no wĩke ũguo rũgama makuone ucio nĩ mũtumia wakwa wonderful ucio ũguo nikio rĩu hahana ũguo akora nĩwe ũngĩtangathagwo tiga nĩwe ũngĩtangathagwo ũguo nĩ ũmwe witũ tiga watũmĩrwo message ya hi ugaga gĩkĩ nĩkĩo kĩranjũria. God is good all the time and all the times. Amaretwo njĩtagwo David Kang'ethe witũ nĩ kũrĩa Murang'a Gatanga na we are manufacturers tũthondekaga rangi wa iratũ tũkompitaga na Kiwi tũthondekaga rangi wĩtagwo Kangaroo nĩguo twendagia Kenya, Rwanda, Uganda, Tanzania wathiĩ kũu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩhũthagĩrwo kũu na Karũiya nĩ mũrata wakwa mũno na nĩkĩo itangĩtĩrire igongona rĩake. God bless you. Amen. Thank you Kangaroo. Thank you Kangaroo. Thiĩ ro hau ũka mũnene thiĩ harehe machete. Wonderful. Mũrega Endi mwathani agocwo ngeithia ima hamarĩtwa njĩtagwo Wangari no manjũĩ kana ta Nyambura wa Ithagari ene no mũtumia arĩa matakugĩrĩirio meitũ tũtũnganaga na inyuĩ o mũthenya wa Friday Inoro TV thaa 5:20 koguo rũciũ mũgateng'era mũkone nĩ mwakona thaa ici. Thank you. Ndorire mũthenya wa hiki no ndoka event ya Karũiya. Na hau ndũkore. Na hau ndũkore ikaro hau gacara. Sawa. Ũkwenda atĩa? Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen Ngai. Njĩtagwo Gacara na angĩ manjũĩ arĩa metagĩrĩra Ngai mariũmbũkaga ta nderi tondũ nĩguo nyinĩte. Nĩ njũĩ angĩ marigo ndarũgama nĩkĩ tondũ na nĩ ndĩ investor. Ngoragwo ndĩ founder wa Chaga World Entertainment and Event Organizers. Chaga World. Okay. Ngoragwo ndĩ event organizer ngomborithagia hama na bouncing castle na PA system. Na wathiĩ kũrĩa Karatina kũu manjũĩ ningĩ MCA tondũ nĩ njaragia gĩtĩ kĩa MCA koguo ndĩrĩ o mũtongoria na Ngai wa moya mũrathime. Aya tarakara-inĩ wega.